Gũkũ bũrũri-inĩ marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 maronekana magĩcoka thĩ, gũtamba kwa mũrimũ ũyũ gũgĩkinyĩria gĩcunjĩ gĩa 5.7 harĩ igana. Mathaa-inĩ 24 mahĩtũku, arwaru erũ 161 nĩo mandĩkithĩtio. Arĩa mahonete nĩ 177, ikuũ cia andũ 14 arĩ cio ciandĩkithĩtio, na ciothe arĩ iria itandĩkithirio mweri-inĩ wa gatano na mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa gatandatũ. No bũrũri-inĩ tũrigainie wa Uganda, morũrũ ma mũrimũ ũyũ marehĩrĩria o mũthenya, rĩrĩ raia bũrũri ũyũ maingĩrĩte kiumia gĩa kerĩ gĩa gũkorwo mahingĩte mĩhaka. Ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku, mũrimũ ũyũ ũrerĩkana kwambatĩra na gĩcunjĩ kĩa 137 harĩ igana. Mathomo bũrũri-inĩ ũyũ matikoretwo magĩthiĩ na mbere thutha wa thukuru kũhingwo kwa ihinda rĩa thikũ 42. Mũrurumo-inĩ ũyũ wa kerĩ ũkĩrĩkana nĩ ũhutĩtie arutwo na andũ ethĩ na njĩra nene, rĩrĩ thibitarĩ itiganĩte iratuĩka nĩ njihũre. The fact that their findings were that they had many cases in schools, and that's why they decided to close the schools. And this gives us a very big challenge, those of us in the education sector. Andũ arĩa mahetwo njanjo ya kũgirĩrĩria mũrimũ wa COVID-19 bũrũri-inĩ wa Uganda matikinyĩirie andũ milioni 1, thirikari ikiuga nĩ kuumana na ũnyihu wa njanjo ĩno. Where the virus is spreading, that is worrying us because it may cut up if we don't have the doses. About the vaccine, people are a bit reluctant. Yeah, they are not willing to be vaccinated, and also I would say the governments are a bit shaky because they have not done mass vaccination, especially where the people, where the masses are. Marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 makĩhatĩrĩria Uganda, Kenya ĩronekana ta ĩcokete ha kũringa itherũ. Mĩcemanio ya ũteti makĩria kũrĩa kambĩini iratabanio nĩ ĩcokereirie, na ateti karũndo makoretwo makĩgomithania andũ aingĩ hamwe ta gũtarĩ na mũrimũ. Maya mahanĩkĩte rĩrĩa ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ makoretwo makĩratha ikĩreka rĩa kana rĩa mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ ta rĩkambĩrĩria mweri-inĩ twerekeire wa 7. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.